Nĩgetha oke atũmenyithie na obici ĩno kana na obici yake arĩkia gũtũmenyithania nayo ndiũĩ kana nĩ ũgũtũtarĩria maũndũ marĩa tũbangĩte kana maũndũ marĩa marabangirwo nĩ komiti mũthenya wa ira nĩgetha tũhote kũmenya harĩa tũrĩ. Rekei tũhũrĩre chairman rũhĩ rwega, rũhĩ rwega. Karibu sana chairman, nĩ tũkwendete mũno, nĩ ũrĩ ngoro njega na nĩ ũrĩ ũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai. Karibu sana. Ngai agocwo. Na kama marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi. Na ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ona ingĩaga kaũndũ kamwe ndauma nako, nĩ njũĩ nĩ ndĩkĩtie gũtuo ta macini ya kũhanda ngano. Thengiũ mũno. Ũrĩa watũthomera, nĩ niĩ ndĩrarũgama hau nginya ngamaka. Kaba ndĩmwĩre. Kũrĩ tofauti ndarĩkia kũmenya na mũtungatĩri wa nyũngĩ atĩ maguta nĩ macenjagia kina mwario ũrĩa aragia arĩ influencer madam na ũrĩa araria arĩ mũhunjia nĩ indo igĩrĩ tofauti. Warwĩ na ũrĩa nyonaga akĩbanga event, ũrĩa aragia akĩmĩbanga na akĩhunjia nĩ indo igĩrĩ tofauti. Kĩrĩ mũhunjia no kũrĩ ũkaundarani na ndĩraugire mahinda marĩa mothe ndĩrĩaragia kana ndathiĩ handũ event nĩ ndĩriumaga na kaũndũ kamwe kageni. Rĩu hana macini ya ya kũgetha ngano. So niĩ nĩ niĩ chairman wa gĩikaro gĩkĩ na ngatĩĩka mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa maronire nĩ hagĩrĩire ngorwo ngĩmatongoria. Kaũndũ karĩa ndaheo nĩ MC no kanini tu ga kũ introduce andũ arĩkũ aya me haha mbere, na tondũ o mũndũ nĩ arĩ capacity yake ya kwaria akĩheo obici ithe gũtikĩrĩ mĩkakati ĩrĩa mũndũ aroraga. Ngũmahe microphone o mũndũ eyuge, njoke rĩu ndĩmũ update. Niĩ ngwĩka contrary ũrĩa andũ angĩ mekaga. Nĩ ngũmũhe karũgano ũrĩa tũrambĩrĩirie mũthenya wa ira rĩrĩa mwanyitire riboti nginya haha, njoke rĩu tũthiĩ hau hangĩ. Thank you. Reke twambĩrĩrie hecirũ, tũke tũkĩte o ũguo tũmamenye na tũmere o tũgĩetagĩrĩra pressure rĩu twakinya. Ah, ah, ah. Karibu sana, karibu sana. Eh. Ah, tũgũikara o haha, hena gĩtĩ kĩ haha, kĩ haha. Eh. Reke twambĩrĩrie mwena ũyũ. He wanyuĩke, wanyuĩke rĩu nĩ niĩ chairman. Eh, eh, rĩu nĩwe ũkũmera na ũkĩmere ona ũgĩtũmĩra mbirabu ciaku heri. Thank you so much. Tuhũre bwana chairman makofi mega nĩ kũhe kamweke kangĩ. Thank you so much. Wa mbere Liz, nĩ ũrĩ mũrata wakwa mũno, twamenyanire mĩaka mĩingĩ mũno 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 makĩria. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wera mũgathe nĩ twarĩ atangathi nawe. Nĩ ũmwĩraga? Na nĩ okaga gwakwa agakũrugĩra nginya ngima mwĩna. Eh, ndarara. Nĩ tumĩte handũ haraihu mũno na Liz na wakwa wamũkĩre pole ciakwa mũno makĩria. Rĩrĩa ndaiguire ũhoro ũcio ndawonire ndauma kanitha nĩ immediately ndĩrakũhũrĩire because nĩ ndaiguire ũndũ ũcio waingĩra thĩinĩ wakwa, koguo wamũkĩre pole ciakwa mũno makĩria. Nĩ njũĩ ona pole ingĩ na nĩ njũĩ nĩ mũkĩarĩtie nake nĩ Shamai Bishop. Chairman ndungataga na kanitha wa Priesthood hamwe na Bishop Mwangi Zakayo, nĩ ngũkũrehera onake pole ciakwa na nĩ njũĩ twĩ hamwe nake thabarĩ-inĩ ĩno. Nĩ njũĩ ona ndagĩka ĩno nĩ njũĩ mwarĩtie o kaũndũ, koguo wamũkĩre pole citũ mũno mũno makĩria na twĩ hamwe nginya rĩrĩa thabarĩ ĩno ĩgũkorwo ĩgĩkinya mũthia. Na ngĩcokerie timu ĩno yothe ngatho na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra na Ngai nĩ egũtũma maũndũ mothe magĩrĩre. Thank you so much. Ngai akũrathime na twĩ hamwe. Asante. Bwana Chairman, thank you so much. Thank you so much. Ndakĩrwo njarie na nĩngũkĩrĩkĩtie mĩario na ngiuga maũndũ mothe please nĩ mekwagĩrĩra. Githĩ tiguo? Tũgĩtĩkĩria mamu ahurũke na tũgĩcoka tũkiuge ũguo twerwo nĩ our evangelist ũmũthĩ atĩ wendo wa Ngai wĩ hamwe na ithuĩ nginya ndagĩka ya mũthia. Liz, ndũkone Ngai ta akomenete na ndũkone Ngai ta agũtiganĩirie. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũteithia mũno. No nĩ kũritũhaga mũno kwĩra mũndũ atĩ nĩ gũkwagĩrĩra na nĩ mũciari wake ũmũtigĩte, no ngũkwĩra Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora na Ngai hamwe nawe. Thank you so much bwana chairman nĩ tondũ wa kamweke kau. Karibu sana. Thank you kina nĩ ũndũ wa kũndĩa na tũkũhũthĩra ndagĩka igĩrĩ peke yake o mũndũ ndamũhe. Bwana Yesu asifiwe. Twacemania ũmũthĩ ũrĩa Ngai arendete tũcemanie. Njĩtagwo Maina wa Ngai na Liz nĩ mũrata wakwa. Na ndĩ haha kũmũmĩrĩria na gũtũmĩrĩria ithuĩ ithuothe arĩa tũrĩtwo nĩ mũrata witũ, auntie, mom, even sister to your mom as well. So kahinda gaka nĩ kahinda gaitũ ga kwĩra Liz pole. Hakwa nĩ ndĩmwĩrĩte ũguo na nĩ gũthiĩ na mbere gũkoragwo ũguo, tondũ losing a parent is a big, big issue. Rĩu thaa ici ũkĩrora Liz, maũndũ marĩa aratarania, aratarania maũndũ maya ma family, ũrĩa ĩgũikara, ũrĩa gũthiĩ na mbere. But I know one thing for sure, because you are God fearing, you gonna overcome that. It's a matter of time. Your spiritual well-being will give you grace and honor and everything that pertains to your ability to sustain and retain your, I mean, your energy. So thiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai, ũmwĩtĩkĩtie, thiĩ na mbere na kũrũgama nawe. Nĩ tũthiĩ na mbere tũrũgamĩte nawe. Niĩ ndĩ member wa committee, organizing committee, na arĩa othe maroka maumĩte na kũu mmekaribishwa, tushirikiane pamoja. Thank you so much. Asante. Thank you maina wa Ngai. Thank you so much, Chairman. God is good all the time. All the time. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Martin Njung'e na Liz nĩ mũrata wakwa. Ũndũ ũmwe ngĩririkana rĩrĩa twamenyanire na Liz, tondũ nowe wa introduce kwĩ Ndama, nĩ twacokire kwa kahinda gakuhĩ tũgĩthiĩ kuona mom, and she was so jovial and I can imagine, tondũ nĩ ndonire wendo ũrĩa mwena mũguo hamwe nake. Koguo no ngũmĩrĩrie ngwĩre warĩ mũbango wa Ngai kwarĩ gũkorwo ũkinye mũthenya ũcio. Koguo thiĩ na mbere na kwĩhe hinya ũkĩmenyaga nĩ mũbango wa Ngai na maũndũ mothe mekwagĩrĩra. Ndĩ ũmwe wa members arĩa tũgũbanga ũhoro wa ũhoro ũyũ wothe wa Liz, na ndĩ na mwĩhoko mũnene nĩ tũgũthiĩ wega na tũrĩkĩrĩrie wega. Mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega na Ngai amũrathime inyuothe. Thank you, Chairman. Ah, thank you. Ah, tondũ ndamareke ndige gũkũhe thaa ici, tondũ nowe wĩna ndũmĩrĩri ya aruti a wĩra wa kũnyita ari. So ndĩrenda kũneana microphone rĩu kwambĩrĩria he mchungaji akiuge we arũgamĩrĩire obici ĩrĩkũ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Pastor Ann wa Lawrence, na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ndĩ mũhonoku kũnjagia kũrĩa Umoja 3. Ndĩ mũrata wa Liz na ndĩ mũrata wa timu ĩno yothe tongoretio nĩ mũgathe. Thank you so much, Chairman. Ndinoka mathaa macio nĩ ũndũ wa kũnana kana kwaga mũtugo. Nyumba handũ tũkoragwo na mũcemanio, tũcemanagia Monday o ũmũthĩ, na ndatigĩrĩra mũtungatĩri wa Nyoike akĩheana ndũmĩrĩri ya mũthikabu tuma hamwe na aheana mũcumarĩ wake, no kĩu no kĩambĩrĩria na nĩegũka tuge Liz twĩ haha gũtigĩrĩra maitũ nĩ twamũhurũkia na gĩtĩo. Ndũgamĩrĩire wabici ya mũcumarĩ kana ya mbia. Ngai amũrathime. Sorry. Praise God. Na nĩ marĩtwa njĩtagwo Shirubonyeza. Njũkĩte nĩ tondũ Liz nĩ mũrata wakwa, njũkĩte kũmũnyitĩrĩra na kũrehe ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ we na family yake. Koguo rĩngĩ Ngai amũmĩrĩrie na amũhe hinya. Na niĩ ndĩ organizer. Yeah. Mwathani agocwo. Ũrĩega. Njĩtagwo Brandon wa Karanja. Liz nĩ mũrata wakwa. Niĩ ndĩ the organizer of the committee and the meetings, and still nyitĩrĩire secretary tondũ no nyitĩrĩire mũcakai. Thank you nĩ gwathĩka. Hena andũ angĩ matarĩ haha thĩinĩ wa kiti ĩno ya obici. Twĩna co-chair, Mr. Gethae, na twĩna organizer, mũndũ wĩtagwo Sir James. So makinya rĩ, tũtigũkĩmera kana kũrĩ mũndũ ũtũmĩtwo. Nĩndatũmwo nĩ vice chair. Sorry. Thank you. Ona coordinator uma kũrĩa Arau na ndanahota gũkorwo acokanĩirie nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa magĩikara. Vice chair waku nĩwe uma host witũ, so ndangĩhota gũtiga ageni. Anjĩra tũthambe kĩondo e hamwe na ithuĩ na rũciũ agakorwo akinyĩte mbere yaku. Ben Githae, God bless you. Itanacokeria MC kameme gaka, ngwĩhoka mwĩna thimũ nĩ mũrona twĩ online, twĩ live. Page-inĩ cia andũ arĩa makĩheanaga page, mũrore, mũcomment kũu na mwĩte andũ aingĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũrĩ andũ aingĩ ũrĩa kwahotekeka. O gũcĩo rĩu maũndũ maya ma online tũtiũĩ mũno, mũthiĩ na mbere gũcĩa na thank you mũno nĩ gwathĩka mũno mũno mũno. Mũkinyĩte mũrĩ twĩ a good number na mũgakinya mũkaiga mathaa. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Niĩ ngwĩrĩtwo tu o introduce obici yakwa na ndeka ũguo. Thank you. Thank you. Nĩ ngwenda tũhũrĩre chairman rũhĩ rwega. Nĩ ngwendete chairman ũtanaikara thĩ tondũ tuma ũmũthĩ nĩguo tu mũcemanio ũrĩa andũ moka wa mbere. Watũtarĩria ũmũthĩ rĩngĩ tokorwo ndũgatũtarĩria rĩngĩ.